Etikia andu a nyumba na arata na kimugwanja maragomanite guku gwikira uira anake aya makioya mihitwa ya kurumirira Kristo na gutungatira aria angi. Uyu ari uhiki gatagati ka anake aya na Kristo na kuonania ni matiga maundu mao mothe ma umundu matungatire kanitha. Tuwitaga uhiki wa Kristo kana uhiki wa gaturume ni gukorwo mundu ni wa mbere ni eyohanagia na Kristo ariwe kiongo na ariwe mwene kanitha uria wambiriirie makeheana uwati kuma hindi yo ni matuika a kanitha matiriroraga maundu mao matiriroraga maundu ma family yao ni gukorwo ndiohanite na kanitha na ni ndihariirie na ni ngwenda gutuka kindu kiu ndeririria ni undu wa wira wake wa urekio. Ucio niguo uhiki uria mundu hanagio agatuika umwe na Kristo umwe na kanitha thini wa utungatiri wayo mundu athia akimathaga muoyo wake we mwene ona mioyo ya andu aria angi othe mabataritio ni utungata ucio. Atungati aya moyaga mihitwa ya kwiranira kwirutira kwao iria itongoragio ni muthikabu igongona-ini riri magitongorio kuoya mihitwa yao ni muthikabu James Maria Wainaina. Ningukwira Ngai uria wambiriirie wira mwega ndambiriirie undu uyu na kuigua ngiririria kwenda gutungata makiria thiini wa mucii ugithio kurite thiini wa itura na ugikinya thiini wa kanitha wa Kristo na Kristo nake niokagira uhoro ucio hinya na njira ya gwita andu ake thiini wa utungata. Thutha ucio makomaga thi makihoyaga ita njira ya kuonania kwaga kwagirira kwa mbere ya Ngai no makonania marihocagia mahoya-ini niguo makinyanirie wira uria metiirwo. Na kwa thenya wa umuthi ndanyita mutaratara wa keri ucio ungi wari mutaratara wa mbere ungi mutaratara wa keri thiini wa ngunurano ya wa ufatire na niguo ndehaririirie. Macokaga makahumbo githii gitaruri rwa gwitikirio gutabania magongona kanitha-ini. Muthikabu Wainaina augite kuri na unyihu wa mafatire na nikio marathugunda kwambiriria kigina gia guteithiriria aria marenda guthomera ufatire diocese-ini iria atongoragia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia.